Rĩũndũ watumakia rucini muno na Fidelis Wang'ang'a. Ũndũ ũrĩa watumakia nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa senatary kana thĩinĩ wa senate gũkoragwo na andũ 47 arĩa acagũre officially, nĩ gũkoragwo na andũ angĩ nominated othe matarwo rĩ mokaga 67 68. Mũthenya wa ira tarĩki 5 November 2025 kũrarĩ na senators erĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa Senate. Tarĩki njokere rĩngĩ tarĩki 5 November, tarĩki 5 mweri wa 11 Senate ya Kenya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Kingi ĩrarĩ na andũ erĩ tu. Mũndũ wa mbere etagwo nominated Senator Karen Nyamu, ucio ũngĩ onake nake no nominated wĩtagwo Ledama Olekina. Kamarakĩri to ko mararĩ ground nĩ wĩra one gũthiĩ gũkĩrora no kone marathiĩ rĩrĩ ko angaria nĩ wĩra one wa gũthiĩ kũrora ground kũrĩa county korwo nĩ pesa marahĩtũkagia mĩcara yao korwo kũrarĩ na impeachment magĩrarokete kũu thaa 2 cia rũcinĩ korwo nĩ mĩcara yao marehĩtũkagĩria magĩrarĩ kũu tene nĩ kĩeha mũno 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 andũ marĩhagwo nĩ nĩ icikaro iratĩrĩtio Karen na ũrĩa maraga memo. Oi oi aya nĩ sawa. Sheshe ni hakuhĩ nawe.